Ngahĩha na ngurutano gatagatĩ ka matatũ na atwarithia a nduthi cikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda, makĩria rĩrĩa makuruhana mĩtino-inĩ ya barabara. Haha ngari ĩrĩa yacũngĩrĩria mũtino ĩkoraga ĩkĩanangwo na gũcinwo. Gĩkundi kĩa ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩyumĩrĩtie na gũkũmithia ciĩko cia hathara ici, makĩrũma kĩni kuga matigwĩtĩkĩria ngari ingĩ icinwo, na nĩkĩo manĩrĩire kũiga mĩro thĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte kũngĩgĩtuĩka thirikari ndĩkũmaigua. From Monday mpaka tusikizwe, Monday zote tutakuwa tunafunga barabara, mainly CBD and across the country. Thank you. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩũkĩrĩire maabitha a borithi nĩ kwaga gũtacũkĩria ikinya rĩa kĩwatho arĩa maramatharĩkĩra, makiuga matwarĩte mateta mao kũrĩ honge ciothe cia kũramata ũkui na matigana kũiguo. The only person who we are going to listen to is the president, because these other people have failed. The police have failed, NTSA have failed, and even the minister himself, he has failed. Since he came to office, he has never met the Matatu Owners Association. The Matatu people, he has never met us. We've been trying to talk to him, to call him. We've been trying to write some messages to him, even some letters. There is no response. So what we are saying, from Monday, there are no vehicles which are going to be on the road until we are heard. Gĩkundi gĩkĩ kĩũrĩtie President William Ruto kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũgĩe kĩhoto gĩkinyanĩru, makiuga thengia wa ngari gũcinwo gũtirĩ mũndũ ũrĩhagwo hathara ĩyo. Nĩ gĩikaro gĩgũtabanĩtio nĩ ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ magĩtetia hathara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũngio matatũ iria ciakorwo igĩkuruhanio mũtino-inĩ, makiuga kĩũndũ gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtabanio mũgarũ wa watho. Rĩu makĩhĩta mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte magathararia mĩhang'o yothe ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo James Gatimo.